Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Niĩ ngĩcoka mbaca-inĩ ngĩona kahiũ nĩ thĩinĩ wa mbaci mbica ĩyo. Mũtumia ũmwe gũthĩnjwo na kũrutwo kahiũ gatũire nyũngũ ya mwana mĩaka 11. Ripoti tumeipokea kitu saa 7 kuwa watoto wote wamepumzika, but ni God will. Twana tũraciarĩtwo tũhatha tũtano nĩ tũkũtete tũkĩrigitwo Naikuru. Athana nene Kirinyaga thutha wa itina magana cia macani gũcinwo nĩ mbaa Kirinyaga. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV ciandĩte wega thaa 3 ma nĩ mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku na tũgakũria tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũrahe. Mũtumia ũmwe wa mwena wa Maragwa atũrĩte na kahiũ nda thutha wa kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo mĩaka 11 mĩhĩtũku. Ũmũthĩ marigitari nĩ mahotire kũmũrigita thutha wa mathaa 2 ma ũrigiti thĩinĩ wa theatre gũkũ andũ a nyũmba metereire na mahoya. Victor Kinuthia atinda thibitarĩ-inĩ wa Maragwa mbere na thutha wa Felista Nafula kũingĩra theatre na aratũrehera riboti ĩno. Ndagĩka nini mbere ya Felista Nafula aingĩrĩtio theatre tũmũkorete kũrĩa akomete thibitarĩ-inĩ ya Maragwa gĩtanda-inĩ gĩkĩ arĩ na ruo rũingĩ. Nafula ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na kũgũmĩrwo nĩ ruo rũtathiraga mĩaka 10 mĩthiru arĩkia kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ wa thirikari wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Nilienda Kitale District Hospital nikati kliniki nilianzia huko 2011 12 ndio nikapata mtoto, na hiyo nilifanyiwa operation, na hiyo operation haikuwa mzuri tu, hata mimi nilikaa sana bila kurudisha fahamu. Mĩaka ĩyo yothe mũtumia ũyũ akoretwo atarĩ na ũhoti wa kuoha nda, ũndũ ũrĩa ũramũcũngagĩrĩria gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũkũ we na mũthuri wake Simon Mũngai makĩendia indo ciao ciothe nginya mĩgũnda nĩguo arigitwo mũrimũ ũtoĩkaine. Twaimire hau ai thibitarĩ ĩno agathiĩ ĩno gĩkinya nũ nginya ngĩigua kaĩ ndanoga anja na thibitarĩ kamwe tũhũthĩrire mbia mũno nake Ngai nĩ agũka. Twathi nginya thibitarĩ twa Makini tũkahũthĩra nginya habo gũtirĩ. Wathiĩ korwo nĩ mũndũ gerie njĩra ĩno gĩina ĩno hakuna. Nda nayo no ĩramũthumbũra nginya ĩkinya handũ ndangĩnjĩra nĩ aturwo nĩ nda. Akomete gĩtĩ-inĩ ũrona agĩka nda ũguo agĩcocora agĩcocora nda mwakirakira ngĩra mara moja kĩrĩa gĩkĩ. Nafula aramenyire thĩna wake thutha wa kũhũrwo mbica ya nda kuona arambĩrĩirie kũimba nda na ruo rũtarathiraga, na nĩho mbica ĩno ĩronanirie atũire na kahiũ nda-inĩ yake na no nginya angĩthĩnjirwo. Na wakaniambia kwa hivyo hiyo uterus yangu hiyo yenye waliacha shindano hapo ndio mimi tu ningepatia mtoto mwingine, chui ingine imefungana, hiyo tu ndio ilikuwa imefunguka, unaona. Sasa hiyo ndio waliwacha huko wembe. Niĩ ngĩcoka mbaca-inĩ ngĩona kahiũ nĩ thĩinĩ wa mbaci mbica ĩyo ota mũthuri kĩũmia Monday ĩyo nĩguo ndarokire kwa kwĩ ndagĩtarĩ tũkĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũrĩa thimũ. Rĩu nĩ wanjĩrire nĩ ndetũra ndĩramenya kũmũkĩra ũcio ndagĩrwo namba yake ũcio wa Kitale ũrĩa in charge thaa ici. Rĩu anjĩrire nĩndĩramũgia. Thaa 5:20 nĩguo gĩkundi kĩa arigitani thibitarĩ-inĩ wa Maragwa matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Kairo Kimende maingĩrire thieta. Andũ a nyũmba ya mũtumia me kũu thibitarĩ-inĩ momĩte na mahoya. Naambianga tu Mungu kweli, naomba tu Mungu, nimefunga tu wiki mzima bila kukula, vile mnaniona hivi sijakula. Natarajia akienda Mungu, Mungu atangulie mbele. Mungu ndio tuna mtu wa maana, yeye atangulie, daktari afate akuja akiwa mzima. Na thutha wa mathaa 2 arigitani matiriha mĩhang'o ĩno na kũruta kahiũ kau gũkũ andũ a nyũmba ĩno makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene, kahiũ gaka gatũire hakuhĩ na mũromo wa nyũngũ ya ũciari, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte hingane na gũtũma age kuoha nda. Rĩu akiuga ũyũ nĩ thĩna mũthiru na rĩu Nabure ena ũhoti wa kuoha nda. Kahiũ kare mwene wa right side ya nda, igoro wa nyũngũ ya mwana the wa intestines. Rĩu mũtumia ũyũ na andũ a bamĩrĩ yake morĩtie thirikari ĩthuthurie na ikie ngono arigitani arĩa magerire ngero ĩno na oho marĩhwo hathara ĩrĩa mathiĩte magĩetha ũrigitani. Ndagĩtarĩ ta acio kana ta ũcio oerwo hatua na gharama ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo nĩ ithuĩ ta bamĩrĩ ĩno tũrorwo tũcokerio indo citũ. Uchungu yenye niko nayo nimepoteza. Ningekuwa na wachukuu wengi, saa hii ona mchukuu ni mmoja. Sasa wachukuu wengine nitatoa wapi? Huyo daktari ndiye atanipea wachukuu ama nani atanipea? Na yeye ndiye alileta hii shida. Sasa wamchukulie hatua. Ajue yani apate funzo, siku nyingine hata airudia afanyie mtu mwingine. Ruo na mĩtangĩko ĩrĩa Felista akoretwo nayo kwa ihinda rĩa mĩaka 12 nĩ ĩkinyĩte mũthia thutha wake kũrutwo kahiũ karĩa kariganĩire nda akĩheo mwana, na rĩu arigitani nĩ mamũhete mwĩhoko wa kũgĩa ciana ingĩ, gũkũ akĩũria thirikari ĩrũmanĩrĩre na ũhoro ũyũ nĩguo kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Maragwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na kuo Naikuru tũhatha tũtano twaciarĩtwo tũtarĩ tũkinyu mũthenya wa iyo nĩ tũkuĩte. Family ya Simon Ndung'u yugĩte twana tũu atũkuĩrĩire thibitarĩ wa Nakuru level 5 kũrĩa marĩgĩtarĩ marathaitagĩra mĩoyo yatuo. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio araugĩte twana tũu tũraciarĩtwo tũrĩ na mĩeri 6.5, nĩ ta kuga mĩeri 3 mbere ya kahinda gakinyĩte. Njega Wambui nĩwe na riboti ĩno. Twana tũtano tũrĩa tũraciarĩirwo mwena wa Naikuru tũkuĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru o kũrĩa tũraciarĩirwo tũrĩ na mĩeri 6.5. Ripoti tumeipokea kitu saa 7 kuwa watoto wote wamepumzika, but ni God will, na the father is not around, hangeweza kufika hapa. It is so painful kwake to believe, na pia mama pia kwake ni ngumu juu ya venye alikuwa amepokea watoto wake, venye watu walikuja jana wakamshelekea. Unfortunately tumepokea hizo ripoti and sio za kufurahisha, but hatuna kitu cha kusema kuze tutasema tu God ni alitupea na ni amechukua, so it is well. Kũringana na arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ maraugĩte kuona ciana icio itirakinyĩtie ihinda rĩa gũciarwo, mararĩ maigwo nyũngũ-inĩ ĩrĩa ĩigagwo ciana itakinyĩtie matukũ, no thutha ũcio hatirĩ ona kamwe kahonokire. From the doctors tulikuja hapa asubuhi, mama alikuwa sawa, of which nyinyi wote mnaelewa turuhusiwi kuona watoto. So masaa ya kutoka ilikuwa ishafika, so tulifukuzwa nje, the husband and the wife wakabaki ndani, tukangoja nje. Hapo ndio tulipata news about the two kwanza, tukaenda nyumbani. Unfortunately around 1 ndio tumepata news kuhusu hao wengine. Na yote tunasema Mungu ndiye upeana na ndiye uchukua. Yote tu ni kushukuru kwa yale Mungu amefanya. Hatuwezi tukalaumu mtu yoyote. Nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo na kĩeha nĩ bamĩrĩ arata ũndũ ũmwe na akenya kuma mĩena ĩtiganĩte. Amwe arigitani nĩ marakoretwo mahota gũthĩnja nyina na tuothe tũrarĩ muoyo. Mwanzo ningetaka kushukuru all well wishers It was because of their well-being. Walikuja kusupport bro na watoi wake. And unfortunately now that watoi hawako, ningeomba well wishers kama unaweza msaidia job wise, vile tu unaweza msaidia, cause it's a small family, a young family. Na pia imekosa hopes kabisa kabisa, imesikia imerudi chini, imesikia moyo umening'inia, even though tutaendelea kuwapea hopes ya maisha. Vile tulifurahia hii zawadi, tushikane moja kwa moja tumalize hii janga na tutashukuru. Nyina wa twana tũtũ Margaret Wairimu egũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ amu arahetwo twana tũtũ na njĩra ya gũthĩnjwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Ataaramu a ũrigitani nĩ morĩtie aikari a kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ mahĩmbĩrie ũndũire wa kũnogoraga mĩĩrĩ yao, kũrĩa irio cia kĩmerera na gũikaraga magĩthũrimagwo mahinda kwa mahinda tondũ nĩo me ũgwati-inĩ ũrĩa mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kansa. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩna namba nene ya arwaru a kansa yumĩtwo thutha nĩ Kiambu na Nyĩrĩ. Kuongerereka kwa kansa ya mũmero nĩ kwa arigitani maugĩte kwagĩrĩire kũhahũra andũ aingĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ kũharĩrĩrio na ũhũthĩri kũnyihanyihio na ũhũthĩri wa njohi itarĩ gĩthimi. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Kĩgomano kĩa mbere gĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ ngavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ to kĩgomano tu ĩndĩ nĩ rũgano rwa mũtũrĩre wake. Mũrimũ ũyũ ũmũtũngĩtie igũtha maita merĩ tondũ nĩguo woragire aciari ake erĩ na baba wao nĩwe warĩ wa mbere gũtorio nĩguo. Na arĩ ndagĩtarĩ wa clinic officer na ena nĩagĩire na pimple ngingo na kethirwo arĩ ndagĩtarĩ ndamenya atĩ nĩ mũrimũ wa kansa. Rũgano rwa ngavana Mũthomi rũhanaine na rwa andũ aingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũrĩa ũthuthuria mwerũ ũronania nĩkuo kansa ĩkirĩire. Kũringana na ũthuthuria ũyũ wa mwaka wa 2021 2022, kaunti iria citongoretie na arwaru aingĩ a kansa nĩ Nairobi, Naikuru, Kiambu, Nyĩrĩ, Murang'a, Kitui, Kirinyaga, Embu na Nyandarua. Nĩ maragũra irio ciĩna cukari mũingĩ, nĩo maranyua soda nyingĩ, na soda cukari ũcio wothe refined rĩ nĩguo ũratũra ũra increase risk itũ ya kũnyita cancer. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ njohi, tũkanyua njohi nyingĩ nĩkĩo ũrona kinya mĩrimũ ta ya mũmero ĩrauma mwena ũcio. Ũgacoka ũgaikara ũkarora ũkona andũ a Central nĩ ũndũ wa o ũguo tugire mena mbeca rĩ, mena weight, ũkona mũndũ nĩongerera kĩrĩa weight ya mwĩrĩ. Obesity nĩ risk ya cancer. Kansa ĩrĩa ĩranyita andũ aingĩ mũno nĩ ya nyondo, ya njĩra ya ũciari na ya mũmero. Ataaramu ũrigitani na kũng'ethanĩra na kansa maugĩte atĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũhahũra andũ aingĩ nĩ kuongerereka kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero. Marũrũ ma kansa ĩno onamo marĩ o igũrũ kuona harĩ arwaru 10, 9 matirakorwo na mĩeke ya kũhona. Kansa ĩno ĩrakuruhanio na ũgucia wa thigara, kũrĩa na kũnyua indo hiũ, kũnyua indo ikĩrĩte ikĩro iria ciagĩrĩire cia ũgagatu, ũritũ wa mwĩrĩ, igũrũ rĩa maũndũ mangĩ. Gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana kĩa arwaru a kansa nĩ arũme, nakĩo kĩa 57 nĩ atumia. Kansa ĩrĩa ĩratoria arũme na njĩra nene nĩ ya mũmero, na ĩrĩa ĩratoria atumia nĩ ya njĩra ya ũciari. Ciana nacio ciratorio na njĩra nene nĩ kansa ya thakame na ya ũimbo wa mũtwe. Majority of persons diagnosed with cancer will succumb to the disease since approximately 70% of cases are diagnosed in advanced stages when cure is almost impossible. We are working together to reduce Kenya's cancer mortality rate, improve cancer identification and treatment, and in the process train a new generation of clinicians and researchers. Rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa rũhĩtũkĩtie ceceni 67 cia gũthũrima na kũrigita mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa kaunti 19. Ceceni 12 tu nĩcio cia thirikari, ĩndĩ harĩ ciothe no 5 tu ciraheana ũrigitani wĩna kinyi. Ona kũrĩ o ũguo, hakuhĩ ceceni ciothe cia ũrigitani matũũra-inĩ cirĩ na ũhoti wa gũthũrima kansa ya njĩra ya ũciari ĩrĩa ĩngĩmenyekana tene no ĩrigitwo, na nĩkĩo rĩu Akenya marorio metĩkĩre gũthimagwo tene. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa ndagĩtarĩ Gĩthĩnji Gĩtahi augĩte atĩ ihinda rĩrĩa mũndũ araigua ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo agĩrĩire gũkorwo agĩthũrimwo kansa. No natwaraga ngari kinya boda boda service nigetha itigathuke. Uguo niguo twera andu nao metware service. Service ni kuga ati o mwaka ugathii ukarora okorwo mutumia ugekwo pap smear, okorwo muthuri ugathimwo prostate nigetha tukare twigitire. Koguo ni tukwenda training nyingi muno kwa andu aria matestaga, tukwenda screening equipments investment, na muno muno twaiga ni tukuria magavana matige muno gwaka manyumba manene maria makuonwo ni aringi kura ati ni maka macibitari anda nyumba turia turi tunini indi twithirwo na equipment iria ikwendekana na ndawa iria ikwendekana. Kĩgomano-inĩ kĩa mbere gĩa kwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa, ataaramu ũrigitani manyitĩrĩire atĩ gĩbarũa kĩrĩa kĩhũthũ makĩria mbara-inĩ ĩno kĩrĩ na mũkenya makĩmũthing'ĩrĩria etĩkagĩre kumĩra tene gũthũrimwo kana ena mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Arĩmi a macani a Gĩkumbo Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ magũmĩirwo nĩ mbaa ĩrĩa ĩcinĩte makiri ma itina cia macani. Magetha ma macani ma mwaka ũyũ rĩu nĩ mekũnyiha gũkĩringithanio na ma mahinda marĩa mangĩ. Boni Wathuku atinda mwena ũyũ na kwarĩria riboti ĩno. Mũgũnda-inĩ gwa Shadrack Mwangi nĩkuo tũmũkorete akĩruta majani marĩa momĩtio nĩ mbaa mwena wa Gĩkumbo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ hathara nene kũrĩ we na arĩmi arĩa angĩ. Na ũrĩa mbaa yokire kwĩ mũthenya wa Saturday, nĩ twathire hathara nene mũno, ĩka 200 nĩ ciaheire nĩ mbaa, na mbaa kuma yoka gũtirĩ kĩndũ tũringĩria kana gũtirĩ baida tuonete, ona nyeki nĩ nyũmũ, ona thara nĩ mũmũ, na macani ona ciana rĩmwe irathiĩ cukuru itakuĩte, ĩyo no hathara nene. Na ũruru wa majani ũrĩa ũgucagĩrĩria maitho itũũra-inĩ rĩa Gĩkumbo rĩu ũgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩeha kũrĩ arĩmi kumana na kũhĩa kwa maĩka ma majani nĩ mbaa ĩrĩa ĩgwĩte itũũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3. Cai ũyũ kũhĩa kũrĩa ũrahĩire ndwĩrĩgĩte kũhĩa ũguo ũhĩte, tondũ andũ kumagia tũkĩrire Jumamosi, cai ũgĩũka kũhĩa wambaga kũhana ta kuo ũracaina caina. Rĩu twokĩra kĩroko no kaiguaga nĩ kwarara kũhehete mũno mũno mũno. Rĩu twokĩra kĩroko tũkĩamba gweterera tuone kana cai nĩ mũhĩu. Gwakinya kĩndũ thaa 3:30 cai wairĩte wothe. Rĩu gũkũ ithuĩ mathĩna marĩa twĩ namo tũna mathĩna, ciana nĩ hĩndĩ irathiĩ cukuru na ithuĩ tũtirĩmaga, tũtikoragwo na irio, majani nĩmo tũgĩtuaga. Nĩ majani nĩ maheire nĩ mbaa. Na sasa rĩu mahĩa rĩu tũtirĩ na wĩke tondũ nĩmo tũtegemeaga. Tondũ gũkũ ti mbembe tũhandaga kana kĩ, tũtegemeaga majani nĩmo kũrĩa na nĩmo kũnyua. Rĩu tũrenda ona ũngĩonera ũguo mahana ũguo nĩ kũhĩa guothe kũhĩte nginya kũu rũgongo rũrũ, gũthiĩ ũguo gũthiĩ ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Mbaa ĩrĩa ĩgwĩte gũkũ ĩcũngĩrĩirie majani maya kũmagara, na rĩu no hathara arĩmi maratara na njĩra nene. Tũkũire kũndũ kũrĩ kũhĩu gũkĩnunga, athiĩ gũkĩnunga, kwanunga rĩ ithuĩ tweterere kwambe gũke riũa tuone kana nĩguo majani makĩhĩte. Riũa rĩkĩara, rĩakĩara rĩ tũkĩigua tũkĩona kwambia gwĩka atĩa kũira. Rĩu na gacikana mũndũ atuĩte gĩkabu-inĩ rĩ gakĩambia gũkũhĩra gĩkabu-inĩ. Rĩu tũgĩcoka rĩu mũndũ agĩite ambe agĩthura karĩa karoneka karĩa karĩa kahĩu. Rĩu kwa mũthenya ũcio na kinya rĩu nĩo mambie kũhĩa mo makĩambia kũhĩa mothe. Rĩu athaa twĩnao nene mũno gũkũ kinya ng'aragu. Marauga atĩ mehokaga majani maya mĩtũrĩre-inĩ yao, na rĩu yahota kũmaritũhĩra kuona atĩ kaingĩ mahũthagĩra majani maya kuoya ngombo bengi-inĩ, na wona maga magetha ma njoherera cia ngombo nĩ gũthiĩ mathiaga na igũrũ. Na rĩu riũa nĩ rĩaru kũra rĩu nĩkuo cai nĩkuo ũng'athararaga tũkaga gũkorwo nĩ tũratua kĩndũ tondũ ta rĩu kumagia ndagĩka ĩno gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ bengi kũgĩra nginya ndururu nginya ndũru tũikarĩte ũguo. Maugĩte atĩ magetha ma majani mwena wao nĩ magũthiĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene kumana na hathara ĩno, na kũrĩa morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkumbo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Aikari a matũra ma Umande, Mugumo, Muramati, Jua Kali na Naibor kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũgerera honge cia kũramata njũĩ cingĩrĩre ũramati-inĩ wa rũĩ rwa Silmon. Marauga rũĩ rũu nĩ rũhũĩte thutha wa kũhingĩrĩrio nĩ arĩmi mwena wa rũgongo ũũ atĩ gũtirĩ maĩ mamakinyagĩra, ũndũ ũrĩa rĩu marauga ũmareheire mĩtangĩko ya mathĩna ma maĩ. Njenga Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Rũĩ rwa Sirimon rũrĩa rumaga kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya nĩruo rũheaga maĩ aikari a matũra ma kuma Umande nginyagia Naibor, no kwa ihinda rĩrĩ rũtiraikũrũkia maĩ, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari makiuga ti kũhũa rũhwĩte, nĩ kũhingĩrĩrio mahingĩrĩirio mwena wa rũgongo. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Mũgumo, rũrũ nĩ rwa Ikando, rũrĩa tũtahaga maĩ naguo, na kwa thaa ici nĩ mũhinge, na ũhingĩtwo nĩ arĩa marĩmaga rũgongo. Kana no metĩkĩre matũhingũrĩre rĩ, indo citũ itingĩkua. Ithuĩ nĩ thirikari ũrĩa maĩ maya mangĩhingũrwo maikũrũka, tondũ rũĩ rũrũ nĩ rwa Ngai. Rũĩ rũrũ nĩ rwa Ngai, ti atĩ nĩ ndemu ĩrĩ haha atĩ no nginya ĩkahingwo. Nĩ ĩhingũrwo, maĩ nĩ mahingũrwo tũnyue maĩ, nginya indo citũ inyue maĩ, ona ithuĩ tũnyotoka tondũ ona ithuĩ tũnyotete mũno. Itũ thirikari ya Hasra nĩ tũramwĩhoya ingĩrĩrai ũhoro ũyũ, tondũ ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa maĩ, nĩ rũĩ tũhingĩirwo na rũgongo nĩ arĩa mararĩma na rũĩ. Maugĩte maĩ macio makoretwo makĩhũthĩrwo mĩgũnda-inĩ mĩnene ya mahũa, makĩongerera atĩ kũgathĩkĩtwo mĩberethi kuma ndaraca-inĩ ya Sirimon barabara-inĩ ya gũthiĩ Meru. Nĩ ndũĩ igĩrĩ cingĩirwo na rwĩtagwa Sirimoni, na cingĩtwo nĩ andũ arĩa marĩmaga rũgongo na nĩ athũngũ. Niĩ kwoguo ndĩroria ndĩ mũikari wa gũkũ, nginya ciana citirĩ maĩ. Arĩa maregurĩtaga njũĩ gũkũ itũra rĩrĩ ritũ rĩothe kuma oti maĩ gũthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo na Rumoro metagwo North Water Service Board ĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhakikisha mena andũ maretwo Waruma na chairman witũ wa Arua wa rũĩ rwa Sirimon mahakikishe rũĩ rũrũ nĩ rũraikũrũka. Tũrĩa tũnini twatigara maratarĩria makoretwo makĩgayana gatagatĩ kao na nyamũ cia gĩthaka kuma rũnyanjara-inĩ rwa Loldaiga. Ta rĩu rĩ, maĩ marĩa nomo tũratahĩra ng'ombe citũ, nomo maranyua nĩ iti cia gĩthaka, na nomo tũrataha tũgathiĩ kũrugĩra ciana citũ namo, na nomo maya maranyuo nĩ njogu, makanyuo nĩ mbogo, na ng'ombe citũ nomo ciranyua. Rĩu niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno. Rĩu niĩ ndĩroria thirikari ĩingĩrĩre gatagatĩ. Morĩtie honge cia kũramata njũĩ bũrũri-inĩ rwĩtĩke mbu ĩrĩa ĩ matũra-inĩ maya na mamateithĩrĩrie gwetha kĩhonia. Na tũroka thaa 11 cia kĩroko, o mũtumia wothe arakorwo haha hamwe na twana twake nĩ thĩna ũyũ wa maĩ. Na gwakorwo rĩu thĩna ũyũ maĩ maya marathira o tene, nginya gwĩthamba nĩ thĩna. Gũkũ nĩ itũra rĩa Mũramati, na tũtirĩ na maĩ ũguo, na nginya mbũri citũ itirona gĩa kũnyua. Ona mũngĩrora gũkũ rũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũnyua, ona tũnini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Tũkwamba kũhũmũka hanini. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria, thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ kwendia kambuni makĩria ma 20 iria citarehaga baita. Top Care Lands Kenya. Twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking nĩ 100,000. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one, unacheka na una meno mbili. Music and so much more. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So all Almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more? Sasa mnaweza mkacover mali na biz zenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no achia Direct Line. Na pale kwa site naweza cover construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no achia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Top Care Laws Kenya. Muriega njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads. Woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgacoka tũgagũthomithia mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Thutha wa gũkwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38, gũkũ tũrĩ nĩ phase 39 na kuo Joska twĩ phase 7. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Mũgũnda ũyũ wa Juja tũrakwenderia 595 na Joska nĩ 395. Wambuka na 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩu nĩkĩ mũthee? Atĩrĩrĩ, tiganai naniĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Mbeca ningĩ nĩ ciakwa. Ndarĩ kĩaici ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kuga thi kwĩna taitũ? Rĩu rĩ, nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Mũthee. Kũ nĩ gũkũ? Ĩ nĩ ũcio. Nĩ woka? Ĩ atĩrĩrĩ, we ũronetio kũ? Nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550,000. Kakwĩna kũngĩ? Ĩni, haha mabuta na phase 2. Na kuo nako tũrendia 350,000. Na deposit no igana. Nĩ 100 ici ingĩ ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Aya, ĩni, gũkũ kwa ndagima gũtirĩ mũndũ ĩtarĩ taitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Tigani niĩ kĩmeme nĩ angĩkũragĩire kũu. Ndũkĩoe kĩmera ũmanĩrĩre. Ũmere nĩwe wandeithirie rũrĩa gũkũ ũnjambagia. Ndũnyite kana nyũmbũke. Ũi Ngai, rĩu nĩkĩ ũrauga? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari yugĩte ndĩngĩhota kũgaĩra kaunti ciringi milioni 425 ta ũrĩa magavana mendekithĩtie, ĩkiuga ũtonga wa bũrũri ndũkũrĩte ũndũ kaunti ingĩgaĩrwo kĩgĩna kĩu. Akĩarĩria gĩikaro kĩa maseneta kaunti-inĩ ya Mombasa, mũnini wa president augĩte thirikari ĩkũgaĩra kaunti ciringi milioni 385. Kũrĩ na ngucanio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti igũrũ rĩgiĩ ũgayania wa mbeca, magavana magetia bilioni 425, no thirikari yugĩte ndĩrĩ ĩrahota kũngania igoti rĩa kũigana nĩguo ĩhote kuongerera mbeca iria ikũgaĩrwo kaunti. Mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgomano gĩa gũthondeka bajeti gatagatĩ ga thirikari cierĩ nĩkĩo IBEC, augĩte thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhũra thirikari cia matũũra njeki. 425 is good. We can give it to you, but we don't have it. 407 is even better, but we don't have it. We only have 380. So, if you want to hang us, we are helpless. If you want to remove our trousers and whip us on the buttock, go ahead. We don't have the money. Athiĩte na mbere na kuga ũhũthĩri mwega wa mbeca gũtarĩ na ũici kana wanangi no gũteithĩrĩria hanene kũhonokia mbeca na njĩra ya gũtabania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere gũtarĩ mbeca irora. If we succeed in increasing revenue from 2.2 billion to 2.2 trillion to 3 trillion, it is public information. Then we sit down again and calculate, and we'll give you your percentage. Ona kũhana oro ũguo, augĩte ũtonga wa bũrũri wanjia kũgacĩra, thirikari nĩ ĩkũhota kũngania igoti makĩria, ũguo kũgaĩra honge ngũrani mbeca makĩria. What we don't want to do is to cheat governors that will give them money that we don't have. We are having problems giving them the disbursements every month. We are 3 months behind. So we are asking them, if what was in the budget, 370, we have been unable to give you. If we give you 425, it will just be a lie. Nĩ ũrĩtie mbunge ya Senate ĩthiĩ na mbere na wĩra wayo wa gũthũrima thirikari cia kaunti nĩguo mũingĩ ũtungatĩrwo kũringana na watho na kũhĩtana na ungumania na ũhũthĩri mũũru wa wobici. And we would like governors to know, and I'm glad that my younger brother is here, governor number one. Have confidence in us. We are the ones who represent you. We are the ones who protect your interests, the interests of your government and the interests of your county. Have confidence in us. We will do a very, very good job. If the national government was the one to implement the health function, how much in this financial year would it incur? Then transfer that money to the county governments. So we will not even be talking about we have met the constitutional threshold of the 15% because we will have gone function after function. And I appeal to you in a very robust manner to oversight the county governments and make them work and make sure that every cent appropriated to them is used for the benefit of the people in your county. Please, that is a duty that you have. You owe to the electorate, you owe to God, and you owe to humanity. Magavana nĩ matanyĩte gũkorwo na gĩikaro na President William Ruto ica ikuhĩ gĩa kũgeria gwĩtia mbeca makĩria, makiuga nĩo marĩ na mũingĩ matũũra-inĩ, ũguo nĩ marabatara mbeca njiganu cia kũmatungatĩra ta ũrĩa mamerĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrathondeka watho mwerũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhanyũkia wendia wa shares cia thirikari kambuni-inĩ iria itarathondeka baita kũrĩ aigithia kĩũmbe. Makĩria ya kambuni 25 iria irĩ rungu rwa thirikari nĩ ihĩtũkĩtio kũheanwo kũrĩ aigithia kĩũmbe nĩ commission ĩrĩa ĩterebaga mĩhang'o ĩno. Ministry ya kĩgĩna rungu rwa Profesa Njuguna Ndung'u nĩ ĩratwarithia mĩhang'o ya kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ watho wa kũrũgamĩrĩra ũneani wa ũramati wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe. Mawoni nĩ marĩkĩtie kũnganio kuma mĩena yothe ya bũrũri tiga Nairobi, Kiambu, Kajiado na Nyandarua, kũrĩa mawoni makaheanwo kiumia gĩũkĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Nairobi. Watho ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũthondeka rũhonge rwerũ rwa kũrũgamĩrĩra ũneani wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe na kweheria komishoni ĩrĩa ĩrĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Rũhonge rũrũ rũrĩtongoragio nĩ bodi ya andũ 9 na mendekithia mayo megiĩ wendia wa kambuni itiganĩte cia thirikari marĩhĩtũkagio o rĩo thutha wa gũtwarĩrwo minista wa kĩgĩna gũtarĩ gũkinyio mbunge-inĩ. Ũneani wa ũramati wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe wĩrĩgĩrĩirwo kũgucĩrĩria aigithia aingĩ bũrũri-inĩ, kwagĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa kambuni itiganĩte, kũriũkia kambuni iria itakoretwo ikĩandĩkithia baita nĩguo kũhotithia kwĩrũgamia, hamwe na kũhotithia thirikari gũthondeka mbeca kumana na wendia wa gĩcunjĩ kĩa shares kambuni-inĩ itiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na kambuni 26 iria irĩ rungu rwa thirikari iria iremetwo nĩ kwĩrũgamia ũrĩa kwagĩrĩire na thirikari ĩrenda kũneana ũramati wacio kũrĩ aigithia. Imwe cia kambuni ici nĩ Commission ya wendia wa nyama bũrũri-inĩ KMC ĩrĩa ĩterebagwo nĩ thirikari 100% na ĩrĩ rungu rwa ministry ya ngirigaca. Thirikari no ĩrenda kũneana kĩganda kĩa iria kĩa New KCC hamwe na bengi cia Consolidated na National kũrĩa rũhonge rwa NSSF rwĩ na shares gĩcunjĩ kĩa 48. Kambuni ya ũthundũri wa thitima KenGen, kambuni ya ũtambia wa maguta KPC onacio irĩ mũtaratara-inĩ wa kũneanwo kũrĩ aigithia kĩũmbe. Kambuni itiganĩte cia ũthondeki wa cukari hamwe nacio Nzoia Sugar, Muhoroni na Miwani nĩ imwe cia iria thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũriũkia thutha wa kũneana ũramati wacio kũrĩ aigithia kĩũmbe. Kambuni ici ciĩrĩgĩrĩirwo kũneanwo kũrĩ aigithia thutha wa watho mwerũ wa gũthamia ũramati wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe kũhetũkio, rĩrĩ President eranĩire kũneana gatagatĩ ga kambuni 5 na kambuni 10 gũgĩkinyĩria mũico wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Atongoria a ndini itiganĩte nĩ mamenereirie wongerereku wa arũme arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na arũme arĩa angĩ na atumia arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na atumia arĩa angĩ. Atongoria aya mahinyĩrĩrie mũingĩ kũhĩmbĩria mũndũ ũrĩa ombĩtwo ategwĩcenjia, makiuga ĩno nĩ mĩtugo yumĩte mabũrũri-inĩ ma rũraya na ndĩagĩrĩirwo kũhingĩrĩrwo ritho nĩ thirikari. Macewandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra rũciũ rwa bamĩrĩ na rũciaro rũrĩa rũgoka, gĩkundi kĩa atongoria a ndini itiganĩte nĩ kĩmenereirie wongerereku wa arũme arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na arũme arĩa angĩ na atumia arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na atumia arĩa angĩ. Atongoria aya makiuga matikũbingĩra ritho ciĩko ici amu irathomithania mũgarũ na wĩtĩkio na mĩikarĩre ya mũingĩ. Ndiũĩ ona kana nĩ wĩrĩtwa nĩ ũkoragwo na rĩtwa harĩ Gĩkũyũ. No nĩ kuga atĩ mũndũ mũrũme akahikia mũndũ mũrũme na mũtumia akahikia mũtumia, na macio nĩ maũndũ ma andũ arĩa meciragia nĩ moĩ gũkĩra Ngai. Ithuothe arĩa tũrĩ muoyo tũrĩ products kana tũrĩ maciaro ma family, na nĩkĩo tũrenda ku emphasize kana kũgatĩrĩria mũno ũhoro wa andũ gwĩtĩkĩra mĩthiĩre na ũndũire wa family ũrĩa mũthuri na mũtumia moyanaga magatuĩka mũciĩ ũmwe na Ngai akamarathima akamahe ciana. Atongoria aya maugĩte wĩra wao nĩ kumbũrania rĩrĩa ciĩko ici irabithĩrĩrwo magacimenereria amu nĩ mĩtugo ĩkobetio kuma mabũrũri-inĩ ma kũraya ĩkaretwo bũrũri-inĩ makĩmenyaga ciĩko ici nĩ mũgarũ na gatiba. Chapter 4, Article 45 recognizes the family as the natural and fundamental unit of the society and the necessary basis of social order, and should therefore enjoy the recognition and protection of the state. The introduction of parental engagement and empowerment in the CBC curriculum is extremely helpful, so that then parents are keen on the development of their children on a day-to-day basis. Morĩtie mũingĩ ũtigetĩkĩre kũgwa gĩterenge-inĩ gĩa gwĩcenjia mĩũmbĩre-inĩ yao makĩenda thirikari kuoya ikinya rĩa watho kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana na ciĩko ici. Andũ arĩa mareka ũguo mamenye nĩ morĩte na Ngai rĩ gũtirĩ hingo atakoragwo na tha na mũndũ, mangĩrira na matige magũkũ marĩaga o ta andũ arĩa angĩ, matikoige rĩu nĩ njũrire mũno ndingĩcoka na Ngai ndangĩnjigua. Ngai nĩ agũkũigua ucoke na nĩ ũkuoywo. Ona gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ morĩtio gũkorwo maitho mĩrerere-inĩ ya ciana gũciteithĩrĩria kwĩthema na mĩtugo ya kuonana kĩmwĩrĩ arũme kwa arũme na atumia kwa atumia. Nayo ministry ya kĩthomo ĩkĩũrio gũcabithia mabuku ma kũthomwo nĩ arutwo mĩtino ya kwĩgiritania na ciĩko ta ici. Aciari nĩo Ngai agakũria Ndakuheire kiheo giki wagitwarire atia? Ona ti koti undu uyu kurera ciana ni wira wa bata muno na ukorio no karihwo urihwo wega kana uru kuringana na uria wekire. Maundu maria maroka moimite na nja matuike filtered kana macungwo wega nigetha matigoke gutonyio gwi ciana citu. Njira imwe ni kugerera kuri mabuku, ni kugerera kuri film production media na entertainment iria ciukaga, ati icio cioka ituike cioka na njira o iriku igioka gwi ciana citu ni igutuika cia guthukia meciria ma ciana citu na ciĩciragie ati maundu mau irona moimite na nja tarĩ maundu mega. Gukorwo aria monanaga kimwiri arume kwa arume kana atumia kwa atumia ni matunganaga na muthutukanio. Thirikari na andu a wendi mwega ni moritio gukorwo na ceceni cia mataro niguo kumateithiriria gwicokera na gucokereria mitugo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩhetwo generator 5 nĩ gĩkundi gĩa kĩmabũrũri kĩa Global Fund. Generator icio cikũhũthĩka thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩyo kũnina thĩna wa wagi wa thitima mahinda kwa mahinda. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo James Ambugua augĩte ũyũ nĩ ũteithio mũnene kuona hau kabere thitima cingĩrorire motungata ma ũrigitani nĩ marahotomaga. Victor Kenothia nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio na nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a James Mbugua hamwe na maabitha angĩ rũhonge-inĩ rũrũ makĩamũkĩra mĩtambo ĩno 5 ya generator. Iheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa kĩmabũrũri kĩũĩkaine ta Global Fund na nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 20. Cia gũteithĩrĩria mathibitarĩ maitũ marĩa makoretwo makĩgĩa mathĩna ma gũtungatĩra andũ aitũ hĩndĩ ĩrĩa kwaga thitima, na nĩ igũkorwo igĩtũtwara haraihu mũno especially facility iria twĩna maternity wards, tondũ nĩ twendaga gũkorwo cikĩrun 24 hours na rĩmwe thitima ikaga arwaru aitũ magakorwo makĩona thĩna. Kũringana na abitha ũyũ, generator ici igũkorwo irĩ ũteithio mũnene kuona hau kabere rĩrĩa thitima ciora, ũndũ ũcio nĩ ũraikagia mĩtũrĩre ya arwaru hatĩka-inĩ. And especially area icio twa peak generator igũthiĩ nĩ tũkoretwo workload ĩthĩ nĩ gũkorwo na challenges ta icio twaheane na atumia magakorwo matirakorwo magĩhota gũka 100%, no nĩ tũretĩkia atĩ wona twambĩrĩria gũkorwo twĩna continuous supply nĩ megũkorwo magĩũka 100% na nĩgetha tũ reduce ũhoro wa infant mortality na maternal morbidities and mortalities, kana ũhoro wa atumia kuona mogwati hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ na ihinda rĩao rĩakinya rĩa kũgĩa ciana. Imwe cia thibitarĩ iria ikũgunĩka na generator ici nĩ Ithanga, Makuyu, Kĩrogo, Sabasaba na Nyakianga, kuona nĩ imwe ikoragwo na motungata ma atumia kũherwo ciana kuo. Na nĩ igũtũma ũgima wa mwĩrĩ ũgacĩrithie, na nĩ njũĩ kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩa gavana witũ Irũngũ Kang'ata, na nĩ njũĩ nĩ aragĩthiĩ na mbere agĩethaga other donors kana andũ angĩ a wendi mwega nĩguo atigĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Murang'a nĩ watuĩka wa kũgacĩra. Mũingĩ nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo na mass campaign ya gũthiĩ gũthomithia atumia in all the dispensaries na health centers thĩinĩ wa Murang'a nigetha tumathomithie bata wa atumia guthie kiriniki tene na bata wao guthie thibitari kugia ciana, na nigetha kaunti itu ya Murang'a tukorwo na coverage ya 100% na tugatigirira ati atumia othe ni mathie thibitari kuheo ciana na ni metikira guthie kiriniki ihinda riria riagiriire, tondu riria mutumia ambiriria guthie kiriniki tene ni tukoragwo tuki interact nake mandagitari na mutumia na tukahota ku identify mathina maria mangikorwo enamo na tukahota kumarigita tene nigetha ndakone ugwati ihinda riake ria kinya ria kugia mwana. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tugicokereria endia a thoko ya Garissa kunyamario ni ng'ombe irorwa thiini wa thoko iyo. Tokea Lands Kenya twena mugunda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000, booking ni 100,000. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nonono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Rate Rĩtwa nĩ Jane wa Amara Realty, kambuni hokeku mũno kwa wendia wa mĩgũnda. Wĩna kanya ga kwĩgwatĩra mũgũnda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twĩ Joska Ndobo-inĩ na nĩ kũndũ kwĩna ũthii wa na mbere ta macukuru, mathibitarĩ ona mĩciĩ ya kĩrĩu teno. Rũgiri nĩ rwa thitima, barabara nĩ nyũe, gĩti nĩ ya kwĩrorerwo ũthaka. Thogora nĩ 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installments. Na title nayo nĩ thutha wa thikũ 60. Tũcerere Jewel Complex second floor next to TRM. Tũhũrĩre thimũ 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Harborland Limited nĩ mararirikania investors ao arĩa magũrĩte mũgũnda kũrĩa Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mebarabarie magĩre title deed cia. Hũra thimũ 0707 177 177 kana ũcere wabici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru kana mwena wa Thika. Maridadi Motors rĩu nĩ tũrakũhotithia kũimpoti ngari nene mũthemba wa SUV. Warĩha deposit ya 1 million shillings tũgakũrehera ngari nayo balance ũkarĩkia ngari yaku yakinya Kenya. Na to ũguo tu, tũgakũhe service ya mbere free of charge na kandi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors twĩna experience ya makĩria ma mĩaka 15 thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari, na nĩ tũrehete makĩria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Simlo Seeds nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa mbegũ iria ihĩtũkĩtio na cia kwĩhokeka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩmera. Gĩtũngũrũ kĩa Red Summit F1 nĩ gĩtũngũrũ kĩrĩ na rangi mũtune wa kũgucĩrĩria maitho, nĩ gĩkũraga kũndũ guothe na gĩkũraga gatagatĩ ga thikũ 90. Nĩ gĩtiragia mĩrimũ ta purple blotch na magetha makĩo marĩ igũrũ amu ũrabatara oro kiro 1 tu harĩ ĩka 1 ũkagetha makĩria ma tani 25. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Simlo Seeds kũgerera namba ici. Simlo Seeds, superior and reliable. O ndagĩka 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited twĩna broti cia 50 by 100 nĩ hakuhĩ na Eastern Bypass, kũndũ gũkũrĩte na gũgakwo. Faces nĩ kũringana na harĩa broti ĩrĩ na thogora nĩ kuma 400,000, 450,000 na 500,000. Kwĩna maĩ, borehole, security nĩ ngacĩrithie, rĩu hatirĩ kĩremithia gĩa kwĩgĩra na gwaku. Ũka Unicity Mall, Thika Road, first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. O rĩngĩ tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ onjoria kuma thoko ya Garissa nĩ morĩtie thirikari ya kaunti mateithĩrĩrie kweheria ng'ombe iria ikoretwo ikĩũrũra thoko ikĩrĩaga indo ciao cia kwendia. Kũrerĩkana ng'ombe icio ikoretwo ikĩrehwo nĩ andũ mataramenyeka na ikoretwo ikĩhĩngĩca o ikĩingĩha o gwatuka ũndũ andũ na marauga rĩu nĩ kũritũ mĩhaka-inĩ na matirahota kũruta wĩra wao. Nĩ ng'ombe iria cihũrĩte kona ciothe cia thoko ya Garissa. Onjoria gũkũ makiuga ikoretwo igĩthiũrũrũka o ta agũri ikĩrĩaga kĩrĩa irenda, ũndũ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirie ingĩ ao hathara o mũthenya. Shida tumekuwa nayo hapa kwa soko ni ng'ombe. Ng'ombe zinapita kwa vibanda zetu zikichukua sukuma, zingine zinachukua mahindi. Mpaka kijiji yangu imefujika huku ni kupiga ng'ombe. Viazi yote huku imekula, nyanya imekula yote. Sasa tumepata hasara mingi sana. Marauga imwe ciacio ithakarĩte na ikanoro ũũ nĩ kũrĩa wega. Endia mboga, matunda na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni makiuga nĩ ahutie mũno amu kaingĩ mũndũ angĩhũthũra na kũngĩ akĩendia makoraga nĩ ciambĩrĩirie kũrĩa. Zinachukua cabbage na hata wakati mwingine haziongopi watu, zinagonga watu, zinagoga watu. Hiyo ndio shida tuko nayo kwa soko ya Garissa. Nĩ ũndũ ũhotometie mĩhang'o ya gũtabania thũgũrĩ ĩtiganĩte makiuga mageria ma kũng'ethanĩra na gũcirutũrũra gũkũ nĩ maringĩte ihiga na kaingĩ marekora handũ ha gũcirutũrũra nĩo mararutũrũrwo nĩcio, makĩongerera atĩ rĩrĩa ciahũta ikoragwo na ũru mũingĩ na hatirĩ kĩndũ itarĩaga. Na tupiga mateke huku, mtu hawezi pata nafasi ya kwenda msikiti, viazi huku inakulwa, tumeingia hasara mingi sana. Thirikari ya kaunti ya Garissa nĩ yũrĩtio yambĩke mĩtaratara ya kũrutũrũra ng'ombe icio thoko-inĩ ĩno ethane na macitwarĩre acirehi amu matiramenyekanĩa na o mũthenya mũigana wacio ũkoretwo ũkĩingĩha. Tunataka wenye hizi ng'ombe wachukuliwe hatua, wapate kutunza ng'ombe zao vizuri, waache kuachilia ng'ombe zinakuja sokoni. Hata hii gari yangu kuna upande saa hii kuna mahali iko na crack. Hiyo crack sasa ni ng'ombe, saa nyingine inafunja kwa mira, side mirror inakufunja. Na hakuna mahali unafuatilia. Hiyo hasara ni yako tu, wewe ndio unajitengenezea. Saa nyingine inakugonga ikiwa inapigana, hasara ni yako, wewe ndio unajitengenezea. Kulingana na mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Garissa nĩ ahete mũkana ene ng'ombe icio macieherie kana moerwo ikinya rĩa watho, akĩgwetania ciĩko icio na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire mĩena ĩyo. Matatizo kwa sababu wachuzi wote wanalalamika, wanalalamikia kwa ofisi kwamba wanasumbuliwa sana na hizi mifugo sana, ng'ombe na mbuzi na punda pia. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Na tũgĩcokereria mikora nĩ yoka nĩ wakua mũndũ wamũtwara Gĩthũrai ka wamũtwara Buruburu athiĩ nĩ akũiya noraga amwe moragwo ũngĩ athiĩ na bikibiki. Atwarithia a nduthi kũnyamario nĩ mĩkora ĩrĩa ĩramatunya nduthi ciao Eastleigh. Top Care Lands Kenya. Twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking nĩ 100,000. Na rĩu ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Ramithi nĩ tũkoragwo na tabarĩra ya mwanya kana riboti ya mwanya ĩtagwo Nduthi Diaries kana ng'ano cia nduthi. Na tukirora ng'ano cia nduthi nĩ atĩ atwarithia a nduthi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ manjĩrĩirie kambĩini ya gũthiũrũrũka mũciĩ ũyũ kũrĩa marauga ũgitĩri nĩ ũkoretwo ũhagũkĩte kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria gwa ciko cia tharĩkĩra iria imang'etheire. Itũũra-inĩ rĩa Eastleigh kũrĩa atwarithia makoretwo magĩtharĩkĩrwo ica ikuhĩ, honge cia ũgitĩri itũnganĩte na atwarithia na kũnanĩra na kũmenyana ũrĩa mangĩhota gwetha kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ. Wagagu wa mikana na tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtũnga atwarithia a nduthi ica ikuhĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi itũmĩte kwae gũikarĩka na rĩu jeshi nĩ icakaĩte. Thitĩnji-inĩ cia Nyamakima mũciĩ mũnene wa Nairobi marĩ na imero na kĩeha ngoro-inĩ, gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia a nduthi matuĩte matua ma gũthiũrũrũka mũciĩ ũyũ gwĩtia ũgitĩri wao amu harĩa ikinyĩte rĩu nĩ iregete mĩtheko. Nĩtũtharĩkagĩrwo rĩmwe na rĩmwe, ũiguaga mũndũ mĩkora nĩ yoka nĩ wakua mũndũ wamũtwara Gĩthũrai ka wamũtwara Buruburu athiĩ nĩ akũiya noraga amwe moragwo ũngĩ athiĩ na bikibiki. Kwĩna andũ mokĩte gwetha na andũ mena family na nĩ kũrĩ andũ angĩ mokĩte nĩgetha maiye mathũkĩrie andũ a nduthi. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ acio mareka maũndũ macio tondũ marĩ kuo na nĩ mararehe insecurity thĩinĩ wa taũni, no tũmahoya macenjie tondũ maũndũ macio marĩ kuo. Ũrona mũndũ ndaroka gũkua nduthi no okĩte ena rengo ya kũiya. Twĩtaga Simba Coach nĩ ũndũ wa mbathi ici cia Mombasa. Rĩu tũrũgama ĩno nĩ stage ya Simba Coach. Ũngĩthiĩ haha hena Kirinyaga stage, ũngĩthiĩ haha hena River Road. Rĩu tũheanaga sticker kũringana na harĩa ũrĩ na tũkoya namba ya andũ acio me hau, then tũkambua tũkoya andũ erĩ kĩwanja, andũ erĩ kĩwanja. Ta rĩu haha ngona nĩ haha tũkire Tukoya tukere furniture chairman tuguka na tukuheana kiugo handu haria. Ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ o ta ũrĩa kũrĩa kũngĩ kũhanĩkaga gũgakorwo na insecurity na tũmaũndũ ta tũtũ tũkĩbangwo rĩ, ũguo noguo na gũkũ gũkoretwo. Koguo tũkwendaga at least tukorwo twina ũmĩrĩru atĩ andũ a nduthi rĩu Isiri matikũruta mena guoya, makũruta mena ũrũme. Kiumia-inĩ gĩkĩ gũkoretwo na riboti kĩhĩri cia tharĩkĩra kũrĩ atwarithia a nduthi na to tu thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi, ĩndĩ nginyagia kaunti-inĩ ingĩ ta kaunti ya Kajiado mahũrana mĩkana ya mahinda kwa mahinda ĩgĩthatia kĩo kĩao wĩra-inĩ. Kwĩna tũnyanake tu tũnini arata aitũ haha na harĩa tũmete arata aitũ tondũ maragĩciria no mahote kũhingĩrĩria kũruta wĩra na nĩ andũ individuals, ũguo ti ikundi tũngiuga pa ikundi, na onakorwo no ikundi irageria kwĩyũmba nĩ twagĩrĩire kuga wega atĩ ti andũ meyũmĩrĩtie. Koguo niĩ ũrĩa ndingiuga insecurity ĩrĩa ĩtarĩ kuo na ũrĩa andũ marahũrwo nĩ andũ a nduthi, ũkaigua andũ maiyana nduthi nĩ mahũra andũ a nduthi, niĩ no hoe tũgĩe na thayũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ĩrĩa yohanĩtio na mahunjio hamwe na mahoya ma kũũmanĩrĩria, atwarithia aya marauga wĩra nĩ ũremete kũrutĩka, amuona arĩa makua matuĩkĩte a kwaga kwĩhokeka na wa gũtua nda makĩria magekwĩra marathigano no arĩa mamoĩ kũmona na kũmaigua. Aingĩ nĩ tũhotete kũmacenjia mahinda marĩa tũkũhunjia, mahinda marĩa tũgũthiũrũrũka tũkĩhunjagia, tũkahota kũmagarũra na magacoka mwena wa Ngai. Nĩ twarĩkia kũgĩa na gĩikaro na officers matwĩra nĩ magwĩka atĩ nĩ makũnyitanĩra na ithuĩ kũnina ikundi ici ciothe iria cirehageria kwĩjiunga. Watu wasikuwe na wasiwasi. The government is on top of things, and as on the ground we are working to ensure kwamba security for our people and their property is ensured. Thutha wa kwanĩrĩra na kayũ kanene mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio, honge cia ũgitĩri mwena wa Eastleigh nĩ itabanĩtie mũcemanio wa hamwe na atwarithia a nduthi na kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia ica ikuhĩ kũrĩa atwarithia maratharĩkĩrwo na tũiyo na mabanga mwena wa Eastleigh. Gũkinyagia rĩu ekwĩrwo 99 nĩ maikĩtio ngono. Rũciũ kwĩna mũcemanio ũngĩ, na mũcemanio wa ũmũthĩ anake nĩ megwĩtwo ta atongoria boda boda moke mauge nĩkĩ kĩrekĩka, kana moke maitĩrĩre ngoro ciao mauge atĩrĩrĩ nĩkĩ marona kĩragiria marute wĩra kana kĩgiria makorwo makĩruta wĩra na freedom thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Eastleigh. Andũ acio maratwagithia thayũ, andũ acio maragithia aciriki, andũ acio maragithia customer thayũ, nĩ tũramahoya maige thayũ na nĩgetha tumenye ũrĩa wĩra ũyũ witũ ũkũbangĩka. Makĩaria na njĩra ya mwanya na ng'ano cia nduthi, honge cia ũgitĩri nĩ cianĩire kũiyũkia kĩrĩro kĩa atwarithia na ũritũ mũnene, ona gũkĩrĩkanaga nĩ gũkoretwo na mũgayũkano wa ũiguano gatagatĩ-inĩ ka ikundi itiganĩte cia nduthi. Even before today, for the last few days, we have enhanced patrols where you have had most of them they have reported that around 99 people have been netted for various crimes and presented to court for the various charges. Pia tume enhance information sharing. Kwa hiyo mkutano tulikuwa na community leaders, nyumba kumis, village elders, local leaders, na tumekubaliana on enhancing information sharing so that we can ensure kwamba security is handled proactively, not as it happens. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa magiritanĩtio na tharĩkĩra ici cia o mũthenya nĩ hamwe na mũhũthi ũrĩa ũkoretwo ũkĩheo atwarithia a nduthi, kwaga kũrũmĩrĩrwo kwa macira marĩa makuruhanagia atwarithia, oro hamwe na njahũkano gatagatĩ-inĩ ka atwarithia, mũingĩ wa matũũra na mbica ĩrĩa ĩkoragwo ĩcoretwo meciria-inĩ maingĩ. Ũhoro wa ũgitĩri, reke tuge mahinda maingĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũthĩnia nĩ tondũ mahinda mamwe andũ arĩa tũrutaga nao sekta-inĩ ĩno ya bodaboda nĩ makoragwo amwe matarĩ ega, no arĩa aingĩ nĩ tũhotete kũmacenjia mahinda marĩa tũkũhunjia, mahinda marĩa tũgũthiũrũrũka tũkĩhunjagia, tũkahota kũmagarũra na magacoka mwena wa Ngai. Mũira kiumia gĩkĩ kĩinĩkĩrĩre nĩ kwarĩirwo mĩcemanio ya atwarithia a nduthi na honge cia ũgitĩri gũteithĩrĩria kũhukia ciĩko ici, atwarithia makĩhoywo kwaga kũrĩhĩria ona kana kwĩruta mathata na arĩa mekwĩirwo kũmatharĩkĩra. Thutha wa mũcemanio wao na honge cia ũgitĩri, atwarithia a nduthi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi marĩ na mwĩhoko wa atĩ ũgitĩri wao rĩu nĩ ũgwĩkĩrĩrwo nginyagia gacũmbĩrĩ thutha wa gũkorwo magĩtũngio tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ikĩhotomia wĩra wao. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Na hau niho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa thaa 3 tũgagũcokeria ngatho mũno mũno makĩria. Na umuthi tũgĩtiriha umuthi nĩ mũthenya wa Thimo Thursday. Na thimo itũ ya mũthenya wa umuthi tũramĩruta gabuku-inĩ ga gatitũ ga thimo, na thimo itũ ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ, mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Wahota kuona mũndũ agĩka maũndũ na gũtirĩ mũndũ ũrahota kũmũtarĩria, tondũ gũtirĩ mũndũ wa hakuhĩ nake wa kũmwĩra ũndũ ũyũ ũreka nĩ mũũru. Yaani mũndũ ũkũra no kũra athiaga na mbere na kũra, na Gĩthweri maugaga sikio la kufa halisikii dawa. Yes, atĩ mũndũ wa ũndũ ũrĩ wa kũharagana no ũrĩ haragana ona kana nĩ ũtarĩrio nĩ mũndũ ũhana atĩa kana wĩko atĩa. Na ndĩrenda gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Ingo kũrĩ mũthuri ũmwe, na ndĩrakiuga nĩ kũrorĩte, we nĩwe ũkũmenya kana nĩ kũrorĩte. Arauga nĩwe Jesu, na agakiuga agagĩtarĩria Nairobi andũ arĩa magathiĩ matu-inĩ nĩ erĩ. Na reke ngwĩre, Jesu augĩte andũ othe thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ 168,000. Ũcio nĩ mwario wa Jesu. Na ndũkari nĩho ndĩroka rĩu nĩgetha ngũtarĩrie atĩ ona no kwarĩ na Ngai mwena ũcio etaga God Jehova Wanyonyi, na tondũ Ngai ndagĩkuaga ũcio wao no gũthiĩ athire na matiamuonire. Rĩu Jesu nĩ akĩrĩ na araika ake, na Gabrieli, Mikaeli, na araika aigana ũna. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Rĩu arauga Nairobi ng'ima tu ĩkatigara o andũ aya, andũ erĩ no magathiĩ. Ndarora wega nĩ niĩ ndĩrageria gwetha mũndũ ũcio ũngĩ. Kũu tiguo matu-inĩ. No igua nĩ kwa Jesu ũyũ. Kũu gũgakorwo rĩ. Kũu nĩkuo matu-inĩ. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ndũgetikĩre kũra kana gwĩte ũkĩonaga maũndũ tũrĩa ũreka hihi nĩ tũrakwerekereria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, makĩria mbeũ njĩthĩ matikathiĩ mũno njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia. Nĩguo mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũgũtigana tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo, tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Ngai atũkinyanĩria. Gakwendithĩria ũtukũ mwega, araika arangĩri marokũrangĩra we na bamĩrĩ yaku. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya, ngũririkanie we wĩ mũndũ wa bata. Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa mũrĩmi njorua kuma mwena wa Mũthithi, Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a, Hana Wangari Kamau. Mũrĩmi ũyũ wa mboga na mahiũ ndakoragwo na ũhoti wa kuona, no aramataga ũrĩmi wake ta mũndũ ũrona. Hana Wangari ateire ũhoti wa kuona arĩ mũndũ mũgima. Ndiaciarĩtwo itekuona, maitho makwa maimanire na thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe. Hau nĩho maitho makwa morĩire, harĩa ndanyitĩkire ngĩtwarwo thibitarĩ. Ndatwarwo thibitarĩ nĩ kũrĩo nĩ mũtwe mũno. Ndagĩtarĩ ũrĩa wathimire agĩtuĩka ndawa iria ndanyuĩte ciarĩ excess, gũgĩtuĩka ndengerio thibitarĩ ya Kikuyu. Ndateng'erio, ndagĩtarĩ akiuga rĩu nĩ 50-50 maitho gũcoka. Ngĩgĩcokio thibitarĩ kũrĩa ndakomete wodi. After kuma wodi nĩ ndaumire na ngĩkĩinũka, ngĩũka ngĩkĩrwo ndĩgĩeterere, na kuma hĩndĩ ĩyo ndũraga njetagĩrĩra no ndikĩigana kuona. Maitho makwa morire 2007, hĩndĩ ĩyo nĩguo morire biũ, tondũ harĩa ndonire rita rĩa mũico kuona, ndacokaga kiriniki handũ hetagwo Ndaruo. Hau nĩho ndonire kĩndũ gĩakwa kĩa mũthia thĩ ĩno. Ngĩkora handũ ngari ciahũranĩte, twarĩ na my sister, akĩnjĩra arehe ngari ihũranĩte no thakame ĩrathiĩ, akĩnjĩra tarora, ngĩmwĩra ndirĩ kĩndũ ndĩrona. Akĩnjĩra rora ũrĩa ĩthire, ngĩmwĩra ndirona ona kĩ. Rĩu tondũ wona ndarĩagwo nĩ mũtwe twathiĩ twakinya Nairobi, ngĩmwĩra niĩ ndirona. Kuma hau athire anyitĩte. Na nĩho ndathire rĩu gũkinya kũrĩa thibitarĩ, ngĩtangĩrwo ngĩgĩtuĩka maitho nĩ mathiĩte. Ate ũhoti wa kuona, mbara ya mbere atũngirio nĩ kũharagana kwa mũciĩ wake. Hĩndĩ ĩyo ngĩũra maitho, ndarutaga biacara na gũkũ mwena wa Narok, nĩkuo ndendagĩria iratũ. Ũguo nĩkuo ndambĩrĩirie gũthĩnio nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Onake tuge kwaria ma arĩ na mũciĩ wake, no thutha rĩrĩa agĩire mũciĩ, mũthuri wake nĩ amũingatire tondũ nĩ aremirwo nĩ gũikara nake, agĩũka gũkũ mũciĩ. Gũkũ mũciĩ twamwamũkĩrire o wega, although harĩ na ũritũ tondũ tuonaga ta gũtuĩka mũrigo kũrĩ ithuĩ, no twetĩkĩrire tondũ nĩ agereire moritũ maingĩ Ma gũkũ mũciĩ kuonaga te wika, nake tũkĩmuonia ndarĩ wika, tũkĩmũnyitĩrĩra mũno. Maitho mora ndakorirwo ndĩna ihinda iritũ, tondũ rĩu kwa ihinda rĩu rĩ, nĩ ndatigagwo mũciĩ, tondũ no nginya ihinda rĩu mamu arĩ ho, na nĩ akoragwo no nginya ngiumagara gũthiĩ kũnjethera, na rĩu no nginya nani ingĩgĩtigwo na ndĩ wika mũciĩ. So ndakoragwo ndĩna ihinda iritũ, tondũ athiĩ no nginya ingĩkĩrie nyũmba ndĩhingĩre, nĩgetha tondũ ndĩretigĩra. Na gũkũ nĩndaimĩte mĩaka ĩmwe mĩingĩ mũno, ũguo ndiaririkanaga ona nyũmba ciarĩ kuo ndakorire ngĩũra maitho citiarĩ njake. Koguo ndaingĩraga nyũmba ngageria gwetha kĩndũ ingĩhota kũhaimbĩra igũrũ ndĩite, ngageria gwetha mũndũ ingĩona ndũme ndawa ya mbĩa, ngaga. Rĩu ngiumania na gweterera, no ndatũraga ndĩraga, na nĩndarĩrire kwa ihinda rĩega rĩa mĩaka 3 itarĩ ndeĩtĩkĩra. Ona kũhana oro ũguo, thutha-inĩ nĩ egũcoka arahũke na mũtũrĩre wanjie gũcenjia. Ndiakuire ngoro, ngĩgĩa na hinya mũingĩ mũno, ngĩĩtĩkĩra, ngĩhota gwĩka maũndũ makwa, ngĩthomera kothi. Okorwo nĩ kũruga no ndakĩũĩ, rĩu no kũririkanio hanini, kũmenya tũmaũndũ ũguo twakwa. Ngĩka kothi ya gũtuma burana, nĩ ndumaga burana, tiga nĩ kwa ihinda ta rĩu itambĩte gũkorwo ngĩtuma, tondũ macini he mũndũ ndahete, no nĩ ndumaga burana, ndatumaga burana na ngacienda, tondũ ndaimire kũu ndĩkĩtie kothi yakwa. Rĩu ndoka gũkũ ngĩambĩrĩria biacara ciakwa, kũrĩithia ngũkũ, kũrĩithia tũkũrwe, gacagaca-inĩ oro kau mamu arahurũka. Rĩu ngĩtigwo gũkũ. Rĩu niĩ ndĩ gũkũ ngoragwo hana tarĩ niĩ mwene, nĩ niĩ ngoragwo gũkũ ngĩtungata maũndũ mothe, njikaraga na mũthee, nĩ niĩ ndĩmũrugagĩra, niĩ ndĩmũhũragĩra nguo, andũ a wĩra nao niĩ ndugagĩra, na hatirĩ wĩra ũkĩnditũhagĩra no ũrĩa ũngĩhũthĩrwo nĩ maitho, no wĩra wĩgiĩ moko hatirĩ ona ũmwe njiguaga no nyende gũteithio, na nĩ ngoragwo njĩtĩkĩrĩte na ngetĩkia nĩ mawathe ti kwĩremwo. Mũciĩ-inĩ wao rĩu atuĩkĩte gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ ng'ima. Bamĩrĩ ndĩrĩ handũ yonaga wathe, tondũ ndarĩgire gũkorwo ndĩ mũrigo harĩo. Mũrigo wakwa ũrĩa moyaga no toro na niĩ ingĩoya wao, mũndũ anjĩre ndakinya haha kana nĩ ndĩwohete njigĩrĩra, so ona niĩ no ndĩmũigĩrĩire. Ũguo ndikoragwo ndĩ mũrigo harĩo, nĩ ngorwo ngĩmenya ndĩrenda gwĩka kaũndũ, nyuma na kĩna gĩkĩ ndĩrenda anyongerere, no ti thiĩ ndĩmwĩre atĩ ndĩrenda nengere thamaki ngarĩ, no ndĩmwĩrire ahe nduano. Rĩu nĩ ũteithio ũmwe, nĩ part ya ũteithio ũmwe witũ, tondũ nĩ atũteithagia mũno. Tarĩu ta mũthee, mũthee ndatũthumbũraga, maũndũ mothe ma mũthee nĩwe ũhingagia. Rĩu no aiguaga na mamu ndarĩ kuo, rĩu no aigua tũngĩgiagwo nĩ mũthee rĩngĩ atumia aitũ moke mamũrugĩre, rĩu mati ndamagiaga, we nĩwe ũmarugagĩra. Reke ngwĩre, ndiguĩte kũritũhĩrwo nĩwe, na nĩ ndĩmwendete tondũ harĩa akinyĩte ũmũthĩ, ona rĩmwe onake nĩ andeithagia. Arauga we ndangĩcokio na thutha nĩ wathe wake. Njĩkaga maũndũ mau mothe tondũ wathe rĩ, wathe rĩrĩa ndarĩkirie kũra maitho, ndamenya niĩ nĩ niĩ ndora maitho, ti mami, tondũ kwa mami nĩangĩahete ritho rĩmwe ũrĩa akayaga na ruo rũingĩ, na niĩ nĩ niĩ njĩkĩrĩte kĩratũ kũrĩ niĩ hihinyagwo nĩkĩo. Koguo ngĩtua itua gwĩka gũtua itua, ngĩtua niĩ mbakũri ndirĩ hĩndĩ ngoya na ndikainainia na ndigathiĩ taũni kũhothithia, na nĩ tondũ ndĩna nda, Ngai ndanetĩkĩra kũnjoera nda oya maitho, so nda no ĩrabatara. Ngĩtua itua na ngĩmũhoya anyonie o kaũndũ kanini ingĩkaga ngeyonera ciringi yakwa, atĩ ngĩteithio nĩ gũteithĩrĩrio, nĩ nduona ngũheo no ti thamaki ngũheo. So rĩu niĩ njĩkaga maũndũ mau nĩ ũndũ wa ũteithio wakwa, ndĩteithie na ahote gũteithia mwana wakwa. Ena mataro mega kũrĩ arĩa maragĩa wathe marĩ andũ agima. Onokorwo nĩ hakoragwo hena ihinda iritũ rĩu rĩa denial, nĩ hakoragwo harĩ na mwĩhoko after gwĩtĩkĩra, na ũngĩtuĩka wa gwĩtĩkĩra nĩ ũkuona mũtũrĩre kũhũtha, tondũ ũngĩtuĩka wa gwĩtĩkĩra wonje ũrĩa wĩnaguo ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno. Ona nĩ ũrĩthiaga handũ ũkona ĩyo nĩyo ndigiri yaku, to ta niĩ ndĩtĩagĩra wakwa mũno, ona nĩ nginyaga handũ ngaiga ndingĩririra maica rĩu makuona, tondũ nĩ njiganĩrĩte. Koguo ingĩhoya mũndũ wothe ũrora maitho, tondũ kũrĩ o moraga na tũgacemania nao, nĩ ndĩmaheaga mwĩhoko ngamera hena ũtũũro ũngĩ, kĩrĩa kũrĩ nĩ ũtũũro mwerũ wambĩrĩria hau ũrarĩ, ũmenye ũcio ũrũgamĩrie hau rĩu, ũmenye wambĩrĩria ũtũũro ũngĩ mwerũ wa andũ arĩa matarona, na wona mũndũ etĩkĩra ũguo maica magathiĩ na mbere. Andũ arĩa marakorwo mena andũ acio mena mawathe, ingĩmera magĩe na kũmwenda mũno. Nĩ njũĩ nĩ amũtarĩria mwĩra nĩ athiĩte nginya ikamba-inĩ, koguo ũndũ ũcio no kũnyitĩrĩra o tũkĩgeria wathe ũcio, kana no ũhote kwagĩra, ahote kũhũtha, ahote gwĩteithia. Na rĩu we hau ithuĩ ndatũnogetie na ndatũnogagia. Koguo andũ acio nĩ magĩrĩire kwenda andũ acio na kũmatua nĩ andũ, tondũ nĩ andũ ta arĩa angĩ. Kau nĩ kaũndũ kanini mũno ka wathe. Kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene. Ndirĩ hĩndĩ ngahoya na ndĩrenda kwararamia kĩoneki gĩakwa, okorwo nĩ tũgũtundĩithagia, nĩ njĩtĩkagia mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngarĩithia ngũkũ nyingĩ korwo ĩ ta bamu, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ngorwo nĩ atĩ mũgambo wa mũrĩmi nĩ ũgoka gũkũ, niĩ nduĩkĩte wa gũtorania, okorwo nĩ ngũrũwe ta icio nduĩke wa gũtorania, nĩgetha kũnana ti itherũ andũ maikare metĩkĩtie atĩ wathe ti kwĩremwo, tondũ rĩu ona arĩa manyonaga nĩ marigagwo ũrĩa ndungataga. No niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ hoyaga nĩ gĩkarama mũthenya ũmwe wa mũthenya, ngorwo ngĩteithania o ũguo, ngateithia mũndũ ona ndĩna wathe oro ũguo. Ũyũ na cioneki nene, ona ndiũ kana ciahinga, nĩ nene. Tondũ nĩ waigua nĩ eciragia ũhoro wa biacara na aratumaga haha na burana haha nyũmba aratumagĩra andũ burana na ciana cia thukuru igoka na igakua burana icio akona kĩng'otore. Koguo kĩoneki gĩake kĩngĩnyitĩrĩrwo no kĩone haraya makĩria ma ũguo. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo ithe ndiamwĩra nau nĩ mũkũnyua cai mũrugĩirwo nĩwe ĩni. Na nĩkĩo nahu akinyĩte tondũ rĩu mawĩra marĩa arutaga ithuĩ nĩ kũmuona tũmuonagĩra tũkamwĩra ngũkũ ici nĩ irenda gwĩkwo kaũndũ fulani harĩa atarona no hakiri-inĩ ciake akoragwo e sawa biũ. Njĩtĩkanagia nawe na ngahũra kĩrore na ngetĩkia niĩ nĩ ũndũ wa kwĩyonera na kwĩĩkĩra. Rũgano rwa Anne Wangari kuma mwena wa Mũthithi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa ahotaga kwĩrutĩra mawĩra make ona atarĩ na ũhoti wa kuona nĩ rwekĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.